Mũcemanio gatagatĩ ga kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na ahũranĩri othe ana gĩturwa kĩa ũ-president uma na matanya ma kwarĩrĩria ũrĩa IEBC ĩharĩirie gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana ona gũtuĩka mbica ya kĩũteti gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ ĩcorire na njĩra nene. But woe and behold, Ũteti ũyũ wĩyumĩririe wega rĩrĩa kũgĩire na ndereti ya kana IEBC nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkahũthĩra rĩnjĩsta njabithie gũkũrana aikia a kura mũthenya wa gĩthurano. Na mwena wa Kenya Kwanza wĩyũmirie atĩ IEBC ĩbatiĩ kũhũthĩra o mĩtambo nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa kura. No nayo Azimio la Umoja ĩkiuga atĩ itua rĩa igoti rĩgiĩ ndeto ĩno rĩa mwaka wa 2017 nĩ rĩtĩkĩrĩtie ũhũthĩri wa rĩnjĩsta njabithie gũkũrana aikia a kura. And what we are actually trying to ask is that, yes, we do electronic identification through the biometrics, but there should also be that manual register, which is crossed, so that you can also counter check in order to know how many people actually voted in that polling station. We do not want a manual register. If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good. When the Commission talk about complementary method, we are referring to complementary method that is used when the biometrics fail. Kũringana na mwena wa Azimio, ũhũthĩri wa mĩtambo mwaka wa 2017 nĩ wacũngĩrĩirie aikia a kura matanyihĩire mirioni 2.5 kwaga kanya ga gũthurana na IEBC kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Marjan Hussein nĩ ĩgeririe gũtetera mũbango wa kũhũthĩra rĩnjĩsta njabithie ona gũtuĩka no augĩte atĩ nĩ ĩrĩ na ũgwati wa aikia a kura gũkungia wara. This is something that can be exploited, and therefore it can lead to people winning illegitimately. Ndeto ĩgiĩ abithaa arĩa mahetwo wĩra nĩ IEBC nĩ ĩrehire mũgayũkano ũngĩ wa kĩũteti mwena wa Azimio ũkiuga atĩ aingĩ a arĩa mandĩkĩtwo marĩ ta arũgamĩrĩri a ithurano thĩinĩ wa kaũntĩ maumĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũmwe ona gũtuĩka IEBC nĩ ĩteteire ĩkiuga atĩ nĩ marĩ na mũtaratara ũrĩa marũmagĩrĩra kwandĩka andũ na atĩ ndeto ĩyo ndĩbatiĩ nĩ kũhũthĩka kũhũra ũteti. Out of 47 county returning officers, nearly 10 are from one community. I am on record, Mr. Chairman, saying that even if my competitor's brother was the chairman of IEBC, I would have no problem, so long as he is competitively recruited. Ihinda-inĩ rĩu IEBC nĩ ĩhithũririe atĩ kambuni ya Inform Lycos kuma bũrũri-inĩ wa Greek nĩyo ĩhetwo wĩra wa gũcabithia maratathi ma ũikia wa kura na nĩ kũgĩire na kĩũria gĩa kana kambuni ĩno nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire thutha wa gũkorwo ĩkĩrĩkana nĩyo yacũngĩrĩirie gĩthurano bũrũri-inĩ wa Nigeria gĩtĩirio mwaka wa 2019. Na harĩ kĩrĩa kĩonekanire arĩ mbica ya mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũhũranĩri wa President na Azimio Raila Odinga. Raila na mũnini wake Martha Karua nĩ maumire mũcemanio-inĩ ũyũ ndagĩka nini mbere ya Ruto aingĩrĩte ona gũtuĩka nĩ macokire macemania mbere ya Raila athiĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.